Mwathani rogocwo ndamugeithia ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Karibuni githomo kia Ebenezer, githomo kia miaraho. Nindakena muno ni kumuona inyuothe na kuona ngia mumenyereire. Mwathani rogocwo gukorwo mundu muoyo ni kiama. Hindi ciothe njukira ngiga ni kiama. Ni kiama hindi ya ukwinogora no kahota guikia moko na iguru ukira ngai thengiu. Bwana asifiwe. Tondu maita maingi hindi ria mundu kumagara ugathi kuona andu ringi ta imagine thiku cikora ciakorwo cihuritie andu na andu acio tikuga ati matii kwirora matii kwirumbuia ni moyo na gutukira no ithu ni tondu wa tha ciake cia Ngai no tugi wa Ngai na wega wa Ngai nikio turi haha na tutirwarite gutiri gwati tuonete gutiri maundu moru matukorete andu itu mari okuwega na twina thayu itura ritu aria mena kuria mkoretwo Ukraine ndigwa ati muona andu matingithi kanitha katiguo ora ndungithi gucerera your neighbor ni tondu kwina ki kwina mbara na gutiri ona nyumba icio gutiri na thayu no Ngai ni akuhete thayu na akuheria mbara agatuma ona ngirwara no hote gucaririria kliniki no thi thondekwo he andu mundu arahingo kana agatukagurana na ngena kuiga atia wa guthondekerwo kuguo reke tucokere Ngai ngatho na tumugoce tutikuna kiria tutari tukanje kuna kiria twina kio tukona gitumi gucokere Ngai ngatho. Bwana asifiwe. Kuguo reke tucokere Ngai ngatho ni tondu wa wega no tugi wake ona kuko twi haha na tucamanitie uguo ni kiama na ndu tugigathira Ngai reke tugathe Ngai ni wega Ngai ni tundu mutugina wi mwega wi watha nyingi Ngai wa hingo ciothe we Mulungu mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo awa muthingu ni thengiu ni tondu wa guturiira na gutumenyera gatumenyera twakona kiambiriria kia muthi uyu Ngai tugakoma Mwathani na tukerigwo twi toro no gathi na mbere na gutumenyerera ukamenyerera ciana citu atumia itu athuri itu atuciarirwo nao ona kamenya nginya bururi Mwathani waturehire na gutire ndu andu monete uru Ngai ni wega Ngai ni tondu wa gutuiguira tha ona gututuga no tugiwa kumunene wa magegania ninge Mwathani uthiri watu he inya Mwathani no watotithia uka nyumba-ini ino Mwathani ria tukugoce ni twacokia ngatho ni tondu wa gutwirithia ona kuruta wira uyu Mwathani turaruta waku Ngai ututeithie no turathime ona uthii na mbere na gututongoria niga twigutungatira o haria Mwathani mundu atindaga twagutungatira ni tondu wa gukwenda na ni tondu ni turete andu aku Ngai thi na mbere na gutuika wega ona tukambire githomo giki kia muthenya wa umuthi nitugikuha Mwathani uthii na mbere na gutukirira mehia ona uthii Mwathani na gutwara na maitho maku maritha na gutuhe wega na roho waku atutongorie na mahinde mawe tugukorwo twi haha Mwathani tugikugoca tugithikiriria ona tugikuhoya ke Mwathani tungihoya na twika maundu mamangigirira maitho-ini maku Ngai uria wothe ukurugama kwaria akiruta uira kana akiheana kiugo yaku Ngai kana wakina kana uria wothe angiruta reke Mwathani gutuika kumutongoria na uria Mwathani megukorwo magithikiriria reke Mwathani maigue maundu tu maria magiriire maria megwete Mwathani moimite na kuri we na maundu maria matagiriire na mihumu na jamu cia mucukani na miheho ingi cia andu mayagirirwo ni Sitani magithikire kiugo giaku Ngai reke maundu macio mothe magiga gukorwo meho nigetha tu andu aku magituika akurathimwo niwe gitweke mbere kigana kirikiro kiga ni undu wa Yesu Kristo Mwathani witu. Amen. Bwana asifiwe. Jesu ni ariukite. Bwana asifiwe. Na nitukwina rwimbo ruru nikuga Jesu ni agoka ringi ni number 157 na ora twina rwimbo ruru ni kuria Mercy Mwathani rogocwo Sister Mercy. Oh, okay. Ni sawa. Nitukwina rwimbo ruru tucoka ningumuthiki murago ria tugwikaga reke tuga mundu ngata kurugama reke rugame na twine rwimbo ruga ni agoka ringi Jesu Kristo 157 mundu ina ibuku ria kuina Ngai haya tuhau irake na twine tutekomaka ka tutegutigira ona weka ona ora tuni weka uinde tu ni Mwathani rogocwo ni agoka ringi Jesu Kristo atutware mucie wa iguru ndigatigwo na aria makaregwo oriria agoka ringi Jesu ni agoka ringi atutware iguru
tukamenya uria atwendaga Mwathani oka rĩngĩ nĩngamwona wega na maitho ngerorera ũrĩa athecirwo na ngamenya ũrĩa andeithirie Mwathani oka rĩngĩ Jesu nĩagoka rĩngĩ atũtware igũrũ tukamenya ũrĩa atwendaga Mwathani oka rĩngĩ nĩngwĩkĩra kĩyo ũhoro ũyũ njehererio ũũru ũrĩ ngoro-inĩ nĩngwĩrira kũna wĩira wakwa ngamũhonokio rĩngĩ Jesu nĩagoka rĩngĩ atũtware igũrũ tukamenya ũrĩa atwendaga Mwathani oka rĩngĩ andũ arĩa aganu mũgeka atĩa mũgateo nĩ ũndũ wa ũremi mũgatigwo nĩ ũndũ wa waganu Mwathani oka rĩngĩ Jesu nĩagoka rĩngĩ atũtware igũrũ tukamenya ũrĩa atwendaga Mwathani oka rĩngĩ andũ a ngoro igĩrĩ mũkwenda atĩa mwenda kĩrurumi gĩa gũkũ thĩ kana nĩ ũhonokio wa igũrũ thurai muoyo rĩu Jesu nĩagoka rĩngĩ atũtware igũrũ tukamenya ũrĩa atwendaga Mwathani oka rĩngĩ Mwathani rogocwo ĩtwaine ngũrũki 328 mũndũ kuma 328 tũkĩinana tũkenete araitũ nĩtuonane araitũ nĩtuonane araitũ nĩtuonane araitũ nĩtuonane igũrũ kwa Ngai anyinyi ona arĩa nene anyinyi ona arĩa nene anyinyi ona arĩa nene nĩmerekeire kuo ngũmũhoera tuonane ngũmũhoera tuonane ngũmũhoera tuonane igũrũ kwa Ngai tũtikanage kuonana tũtikanage kuonana tũtikanage kuonana igũrũ wendo-inĩ kũu tũtigatigana kũu tũtigatigana kũu tũtigatigana tene ona tene Jesu nĩ mũrũ wa Ngai Jesu nĩ mũrũ wa Ngai Jesu nĩ mũrũ wa Ngai tũkamũgoca kuo rĩu nĩatũhoyagĩra rĩu nĩatũhoyagĩra rĩu nĩatũhoyagĩra Jesu mũhonokia njĩra ya gũthiĩ kwa Ngai njĩra ya gũthiĩ kwa Ngai njĩra ya gũthiĩ kwa Ngai nĩ Mwathani
Jesu jira ya mana ya muoyo jira ya mana ya muoyo jira ya mana ya muoyo ne mwadhani Jesu ida na murió na roho ida na murió na roho ida na murió na roho ode atatu. Amen. Mwathani rogocwo riu tuikara thi nigetha njuke njite nyina wa Ngatia oke tunyite ugeni. Bwana asifiwe. Nigetha tuima hau tuthi tutwarithitie kuringana na gituteithagia na ikuhe mundu wina uira kana undu angenda kugana na ithui ni wega ungiuka nigetha ukane hamwe na ithui na woka na ndugakue ndagika nyingi ya tutiaikire ndu wa Ngai. Bwana asifiwe. Karibu sana nyina wa Ngatia. Kukugosa Jesu Jesu gaturumekage Jesu thakame yakulende ameyada kukugosa Mwathani kugosa Mwokozi wakwa na nowe muhonokia wakwa Yesu Mongiteri wakwa ingosyo nenagosyo itugu kugosa Jesu Jesu gaturumekage kakame yakulelelage nakugosa Mwathani. Mungu ainuliwe. Amen. Ninyenda Ngai tondu wa kuhonokia na kunjikaria kuma ndategania na muthenya wa kiumia na ndungatite na ikarete ari murithi uria mwega na ningenete ni kurithio o mai-ini maria mena uhuruko ningi o ngurumo-ini iria ina ururu na kigunyi na utugi wake. Ningenete ni Ngai ni tondu wa kunjikaria ndina wira wa gaturumo. Ni ndirikanaga uria twanathie tukiruta wira wa Ngai. Twathire rimwe Kitale twathina thikũ ithatũ no tũgĩthie inya agũkinya na tũgĩthie tũgĩkora mũciĩ wa mũndũ warĩ mũnene mũno arĩ wa ihiga na andũ arĩkĩte wega na ũgĩtuĩka kũu tũgũthiĩ. Twarĩ na mũtumia wetagwo na Korenelio nĩ arutaga wĩra mwega mũno na anyitirwo rita rĩmwe tu guoko rĩa mbere nigetha kamenya ũrĩa arathiĩ augire rĩa kerĩ atĩ niĩ rĩu nĩ ndamenya gũkũ ndikanyitwo guoko rĩngĩ rĩu ndamenya gũthiĩ na rĩu nĩkĩo tũnyitagwo guoko nĩ Ngai. Nĩkĩo rwĩmbo rwatwĩra atĩ nĩ atũhoyagĩra na nĩ atwendete na nĩ mũrũ wa Ngai na nĩwe njĩra nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno. Ũngĩthiĩ ũkerwo kinyũkithagia atĩ agũthondeka o mũthenya o ndagĩka o ithaa rĩothe ta Makai ta ithuĩ tũtũraga twana. Nĩgathire kwa kanyamũ kĩrĩa nĩ kararĩa na ti ũũ kahe gũcoka na ndangĩkĩra kĩndũ kana ũngĩremwo nĩ kuona kana ũngĩremwo nĩ gũkaruta. Ningĩ ũthiĩ kũrĩa gwakĩrĩa we ndũĩ gũthoma na nĩ wonaga ũkĩhutio ũgakana ũkahorio kĩ ũrohithania ũrigwo kana nĩ mbũ ũkuga kana nĩ ciana ũkuoya kana na ũthiĩ na mũndũ akwanja hĩngĩcanagĩrwo nĩ hakiri. Niĩ ndathire rĩmwe ngĩona ngĩrwo ũhagĩre ici na ũhagĩre ici na ndũgatukanie ici na ici no ngĩthiĩ ngĩhagĩra rĩngĩ nĩ nyũmba iria igũragwo yani mũndũ arĩ na area no he area ore nĩ na mahũa macio nĩ maitagĩrĩrio mborea. Rĩu harĩ kwĩ mborea ici kũngĩhandwo kĩndũ gĩkũre tũreka andũ gĩkũre ngĩona njũgũ iria harĩ njũgũ itarĩ ndamĩona niĩ nginya ndaciarirwo na ndiĩ yaumĩte bũrũri ũrĩkũ ngĩthiĩ kũhanda nĩgetha rĩrĩ ndĩrona kana nĩ kũmera.
nego ngoretie na dimenye na njĩra kuma nayo nĩ hinge na nja na ndahoyagĩra irio na ndatienda ciĩkĩra mwaki wĩ igũrũ tena nĩgetha citherũke ngĩnyihanyihia ngĩikia kahora ngĩhingĩra ciana nĩ ithire cukuru nĩ ciumagaririe kũu nĩ kwa mũthũngũ na kũu nĩ kwa mũthũngũ na kũu nĩ kwa mũthũngũ na kũu nĩ kwa mũthũngũ ndiũĩ kwaria ngĩrigwo na ndakira nyũmba nĩ ngũhĩa tondũ mwaki wĩ igũrũ na ndirĩ na cabi gũtigĩte nyũmba ngĩthiĩ kwa mũtumia nake nĩ ahũrĩte nguo nyingĩ nĩ ũyũ mũthũngũ ngĩringaringa nguie kĩndũ ngangĩũra ĩkĩmbuata akinya harĩa ĩgĩkira yacoka ngĩcoka rĩngĩ ningĩ ĩgĩũka ũrĩa akiuma nĩ ũndũ wa kuona nguinĩra he mũndũ ngĩtonya ngĩmwĩra ũhe thimũ hũre nyũmba yakwa ĩna mwaki akĩmaka nĩanyonaga hau nĩanyonaga ndikanjĩrire phone angakĩ na ndiũ ũrĩa njũria ngĩmwĩra ĩĩ ndarĩ mũkĩgu biũ tondũ ndakoretwo ndoka ũguo akĩnengera thimũ nĩ njũĩ namba icio no ndageri kũihũra-rĩ ikarega akĩnjĩra rehe ngĩmũnengera akĩnjũria mũthuri ũcio wa kũu etagwo atĩa ngĩmenya ndũkũnjũria rĩtwa ngĩmwĩra etagwo Mwangi na andũ nĩ mathomithie ciana ona kwa cũcũ ona na mũkoni mwana ũtarĩ wanyu thomithie okorwo wĩna ũhoti mũthomithie na niĩ nyonaga ndoririe Njũgũna ũrĩa warĩ gũkũ Njũgũna nĩkĩ kĩragirio twarithie ngari ta arũme arĩa angĩ akĩnjĩra nĩndĩtwara we ndarĩ maũndũ maingĩ ngĩmwĩra Njũgũna nĩ ũgũthiĩ cukuru no ndiahotire kũmwĩra ndathire ngetha mũndũ ũngĩmũtwara cukuru na mũrĩhĩre atwarithie ngari Njũgũna wakwa no mũritũ ndamwĩtia ĩkĩrĩa nĩ ngũneo o kiumia tũrĩkĩona no kiumia ũcio ũgĩgĩthira ũguo reke njoke harĩa nyuma arĩa ithe witũ niĩ mũtumia anjũririe rĩtwa agĩta kũrĩa thimũ ciumaga nake nĩana namba ĩgũthiĩ na ĩkĩgamba ĩno na ngĩnengerwo ndeka ũguo ngĩigua nĩ mwene mũciĩ ngĩmwĩra ithe wa Jimmy niĩ gwaku rĩu ũragũrire nĩ gũkũhĩa tondũ ndeka akĩnjĩra niĩ ndingĩhota gũteithia tondũ no ngũteithio nĩ nyina wa Jimmy ndĩmũhũrĩre tondũ niĩ ndĩ kũnene mũno nĩ ndahũrĩirwo thimũ na nĩ maramenya irio na ireka atĩa nĩ iratherũka oria akĩnjĩra rĩu nyita thimũ ũguo kahinda kanini ningĩ agĩtwo nĩ ũyũ mũria atĩrĩrĩ ekwenda gũikara gũkũ kana ekwenda gũthiĩ gũikara hau nja riũa hĩndĩ ĩyo rĩarĩte ngĩmenya niĩ ndĩmũhoi Ngai na gũkũ ngui nĩ rakũga na rĩu mũtumia nĩ ekũria ndĩreka atĩa haha ndurĩtie maru ngĩmwĩra ndĩrenda gũikara nja no ndĩrenda gũikara nja ndore hareke gunye niĩ thiĩ ngahoe Ngai kahinda kanini rĩ ngĩthiĩ gũthikĩrĩria kana ngũigua mũrukĩ ndũngĩigua ici nyũmba cihingĩtwo ndũngĩigua kĩndũ kirĩte ũũ nĩ nderetwo ũcio warĩ mũborithi akĩritaya ngũthiĩ kũrĩa kwĩ mũborithi rĩu ndathiĩ kwĩ mũborithi tũkwĩrana atĩa rĩu niĩ ndirĩ thimũ nĩwe ũtũhoyagĩra Jesũ rĩu uma rwĩmbo rwa magegania mũndũ nĩ arumagĩra nĩwe ũtũhoyagĩra hĩndĩ ciothe nĩwe njĩra nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma wĩ hau ndũngĩhotwo hau ũrĩ ndũngĩhotwo ndũngĩhotwo wĩ hau
kahinda kanini nyina wa Jimmy no anjĩrire rĩu ndiũrĩa ũgũthiĩ nyina wa Jimmy nake ndarĩ handũ hega oka akĩhĩtũka matawa marĩa marũgamĩirio ndamuonire ngĩkena okorwo nĩguo twakena twathiĩ niĩ ndakenire gĩtũria maru ngiuga rĩu Ngai ũtikũhĩa ngĩũkĩra ũguo nĩahingũrĩte nĩmwe nĩambĩrĩirie gũcura nĩanyitĩte thĩ ĩno ĩngĩ nĩyatigarĩte tũnini tũragamba ciriciri hau gwĩragwo nĩ atĩ mũtumia ngathaugaga atĩ athiaga gũcerera ahungwa tondũ ti mũndũ ũmwe wendaga kuohwo ekoraga hau ũngĩ nĩ kũrakara agekwo kaũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũigĩrĩrwo ũrĩa ũngĩ nĩ kũhana nĩagũra kĩndũ na ti gĩake na kiuma gĩa kũiya ũkĩona nĩũgũkĩtwo rĩu nĩ ndimwĩraga niĩ twathire kũhingĩrwo hĩndĩ ya mau twathire kũhingĩrwo nĩ ũndũ wa njohi Kenya kĩu kĩigana na ithuĩ tũtirĩ twanyua njohi na Kenya kĩanengerwo mũtumia ũngĩ agĩthiĩ kũhaka cibũ na ithuĩ tũrathiĩ handũ hangĩ nĩ tũkuma tũtakinyĩte haha tũhĩtũke na rĩu Kenya gĩkĩ twarwo nĩ mũtumia ũngĩ nake arathiĩ gũtwarĩra mũthuri irio nake nĩaranyitirwo mũthũngũ ndahũrire thimũ tene kũrĩa tumaga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na Jesu nĩwe njĩra na nĩatũhoyagĩra mũtikakũriganĩrwo nĩ rwĩmbo rũu na mwĩ mũciĩ warega kũhoya ũmenye ndĩ na mũhoyeri warega kũhoya kaingĩ ũmenye nĩatiganire nawe warega gũkaga kanitha ũmenye nĩatiganire nawe no ũrĩcemania na kaũndũ ndiũĩ ũrĩa ũrĩgũteithia mwathani agocwo nĩ ndamũgeithia inyuothe inyuĩ twĩ gũkũ na arĩa me mũciĩ na arĩa angĩ marerorera ũrĩa mũndũ arerorera karibuni karibuni Ndĩraigua ndĩ encouraged mũno gwĩkĩra ũhoro ũcio kĩrore mwathani witũ agocwo tondũ nĩma Jesu nĩwe njĩra nĩma Jesu nĩwe njĩra Thursday ngĩthiĩ wĩra ngari yakwa nĩyahorire yahora rĩngĩ ta nĩkũtwara ndatwarire hau ngĩtwara ngari yakwa ĩgathondekwo akiuga nĩathondeka nĩ njega rĩu ngĩkĩmĩgĩra 1 o'clock ngĩthiĩ wĩra ngĩinũka ĩkĩhora nĩrahora ndakinya o haha hakuhĩ 43 haha hakuhĩ ha mechanic wakwa ngĩkĩmwĩta agĩũka tũgĩthiĩ handũ twathiĩ handũ ngĩmwĩra ũrĩa ngari ĩyo ĩreka akiuga reke tũtware ngari ĩno tondũ nĩndĩramĩtwarire ira na ĩrarĩ njega tũkĩmĩtwara akiuga rĩu nĩndona akiuga atĩrĩrĩ kua ngari yakwa na niĩ ngue ĩno yaku na ndiendaga tondũ nĩ pick up nene mũno no nĩndakĩoire na Ngai nĩandeithirie mũno tondũ nĩndakinyire mũciĩ no mũthenya ũyũ ũngĩ ngwendaga kũmwĩra ũrĩa mũthuri ũcio anjĩrire rĩrĩa arandeheire ngari yakwa wĩra-inĩ anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ nĩndĩrarigirwo mũno nĩ ũhoro ũcio tondũ rĩu-rĩ ndoya ngari yaku-rĩ ĩrahorire maita mau ngĩgakinya mũciĩ 5 ũrakinyĩte hau atĩa ti Ngai we matũhoya aranjĩria atĩrĩrĩ rĩu ngari nĩarendaga mũno tũikare hau twarangie no arandeheire wĩra-inĩ na niĩ ndĩrenda gũteng'era wĩra-inĩ nĩgetha tondũ nĩndĩrenda kuma na ndĩraigua ndangũgĩa na wasiwasi ndacoka ndĩrera Ngai niĩ ndikũgĩa na wasiwasi tondũ ona rĩrĩa ĩtarĩ njega nowe ũrandua na ndĩrathiĩ nao nĩrakinya Greenbelt na rĩu wĩ haha mwathani agocwo rĩu koguo tũgocage Ngai thengiũ mũno tondũ ndaririkana ũhoro ũcio mwathani witũ agocwo. Thank you mũno nĩ tondũ wa mawĩra thank you mũno nyina wa Gatia na nyina Mũmbi
ni maũndũ nĩ maingĩ na njũĩkaine gũthiĩ gĩtũteithagia na tuigua mawĩra tũkona ũrĩa Ngai areka. Bwana asifiwe. Tokari kũhora na andũ magakuo nĩ itinga na kinya kĩa njohi, no mũkona ũrĩa Ngai arekire atĩa, aruti wĩra ũrĩa arutire, tondũ andũ aingĩ mationaga ũrĩa Ngai areka, monaga maũndũ marĩa marona maitho tu, no na hau thutha he ũndũ Ngai areka. Bwana asifiwe. Ngĩrwo mũrathima na mũike wega. Nĩtwakinya mahinda mangĩ ma kũheana indo nĩgetha wĩra wathiĩ na mbere, na njĩraga andũ na maita maingĩ ngeririkania na ngaririkania andũ arĩa mangĩhota gũthikĩrĩria atĩ kũruta kũrĩa kũnene mũno makĩria kwĩka atĩa, kwĩheana. He andũ mathiaga mũndũ akaheana ndora 10 ciĩhete mũno, kwĩheana ũgathiĩ kũruta wĩra wa Ngai, tiga kũheana atĩ mbeca ciaku ithiĩ. Ũngiuga nĩ kũrathiĩ kũhunjio, mũthenya ũmwe uga nĩ ngũthiĩ kwĩka atĩa, tiga kuga atĩ nĩngarĩha tigiti, aca, mũthenya ũmwe ĩka atĩa, woe matatũ ũcoka na ndege ũthiĩ wĩka atĩa, kũhunjia kĩrathimo kĩnene gwĩ kĩu. Ũkũhe wĩra wa kanitha ũrarutwo, wĩrutĩre kũruta, ũthiĩ ũtũgũte nyeki ĩyo kana ũhatahate, Mwathani arogocwo, kana ũrute kawĩra karĩa ũngĩhota kũruta, na Ngai ũcio ũrathimanaga nĩ ũkũrathima. Na Ngai ndaroraga kĩrĩa waheana, aroraga ngoro yaku thĩinĩ, ũkarora ũrĩa ũkũheanĩte. Koguo mahinda maya ona tũkĩheana indo nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana Ngai nĩatũrathimĩte na meciria mega na mĩĩrĩ mĩega, Mwathani arogocwo, na bamĩrĩ njega na rĩera rĩega na agatũhe thayũ. Bwana asifiwe. Twatũkaine maũndũ macio mothe tũkahota gũthiĩ wĩra na tũkahota gũcoka, tũkahota kũruta wĩra tũrũngĩrĩirie, tũtegũtũgũga, tũtegũkũmwo, kime ĩgathira, kĩkĩ gĩgathira, tũkarĩhwo. Mwathani arogocwo, tondũ wĩ mwega, no nĩ tondũ wa wega wake wa Ngai no tugi wake igũrũ ritũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũraheana, rekei tũkorwo tũkĩririkana we are doing this, kana tũreka ũũ nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Ona maũndũ mamwe tũkorwo tũkĩarĩrĩria na tũgĩciria magoga kĩgongona harĩa Perry Hall, nĩgetha hĩndĩ tũtagakorwo twĩho, tondũ hĩndĩ tũrĩthiĩ. Bwana asifiwe. Arĩa magatigwo mũndũ akanaige ndarĩ na handũ ha gwĩka atĩa, ha kũhoera, nĩgetha mũndũ akanae gũkagĩa na kĩgwatio, tondũ tigwo tũrathiĩ ĩno. Bwana asifiwe. Nĩgetha mũndũ ũngĩ angĩgoka thutha witũ akona ha kũhoera, wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. He kĩbindi gĩakoragwo redio-inĩ gĩtagwo Injili Inaendelea, nĩ mũririkane mũthuri ũcio hunjagia arĩkia akiuga atĩrĩrĩ, Injili Inaendelea, tiga atĩ nĩgathiĩ na mbere, atĩ ona hĩndĩ ĩyo araria Injili Inaendelea. Koguo na hĩndĩ ũraheana Injili Inaendelea, gĩtũhe nĩ tondũ wa mĩhothi. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa andũ aku, ona ũrĩa ũramarathimĩte na irathimo ciothe na igũrũ, ũgatũma Mwathani moke bũrũri wa ũgeni na magatuĩka kwendeka, ona wĩra wa Mwathani ũgatuĩka wa kwendeka, ona magatuĩka a gũtherema, ona kũrirũka mĩbũrũri ya Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ maũndũ macio mahanĩkĩte na mahotekete nĩ tondũ wa ũtugi waku. Tũhoya Mwathani kĩrathimo gĩaku Ngai gĩithe na Mũriũ na Roho gĩthiĩ na mbere na gũikara na gũtũũra na andũ aku Ngai, nĩgetha Mwathani maũndũ maya mothe marĩkaga Mwathani makagocithia rĩĩtwa rĩaku. Ona hĩndĩ ĩrĩa Mwathani magĩa na kĩrĩa gĩothe marĩgĩa nakĩo, kana nĩ kũgetha kana nĩ kũrĩhwo, Mwathani maũndũ macio mothe magatuĩka ma kũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Indo icio Mwathani cirarutwo ũrocirathima, na andũ arĩa megũcirutithie wĩra ũngĩtuĩka wa kũmatongoria, nĩgetha rĩrĩa Mwathani cikũrutithio ũtuĩke nĩ wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Arĩa matarĩ Mwathani ũromaririkana, arĩa arwaru, arĩa maingatĩtwo, arĩa Mwathani makoretwo macemanĩtie na ũruĩ wothe kana ũrĩkũ, Mwathani ũrocemania nao Ngai no tuĩka wa kũmanyamarũra, nĩ tondũ Ngai ũcemanagia na mabataro ma andũ ake. Tũcoke ngatho tũkũrathima nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Rĩu nĩ tũkũina rwĩmbo namba 231, 231, nĩgetha twĩharie tũkĩruta, na twarĩkia kũina rwĩmbo rũu nĩ ndigũcoka haha rĩngĩ. Ũrĩa mũkuona ũngĩ nĩ pastor. Bwana asifiwe. Rwĩmbo rugaga atĩ ti itherũ twĩ mũrata. Bwana asifiwe. Arata wonaga nyina wa irimũ wa gũkũ thĩ ti ama rũgendo-inĩ, ti ama, no he mũrata ũmwe wĩtagwo Jesũ. Rekei tũrũgame tũine rwĩmbo rugaga ti itherũ twĩ mũrata, ti
itherũ twĩ mũrata ũtana tarĩ angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Rĩu tũtiraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩtũrĩkanĩire nake tondũ nĩguo endaga. Ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩtũigua ta Jesũ. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ, tũngĩmakio nĩ ũrirũ, ithe to tũmwĩre we araturia angĩ, rĩmwe matũmenaga no Jesũ ndagetĩkĩra gũtũte nginya tene. Hallelujah. Amen. Amen. Itanamba gwĩka ũndũ ũngĩ nĩ ngwamba kũhoya indo iria mũrutĩte nĩ ũndũ wa mwako kana ũthii wa na mbere wa nyũmba ya Ngai. Andũ arĩa merutĩire marĩtwa mao mothe nĩ mandĩkĩtwo haha na nĩ mongũneana mbere ya Ngai, nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Indo ciarehagwo nyũmba ya Ngai na mũthĩnjĩri agacamũkĩra, na rĩu koguo nĩngũgĩcineana mbere ya Ngai. Kei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho ona twakwambararia. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maruta maya marutĩtwo nĩ andũ aku Mwathani. Ngai witũ ndarehe bahasha ĩno ndamĩambararia kũrĩ we Ngai wa mũthingu, nĩwe wonete wĩrutĩri wa andũ aku Mwathani, ona mbeca iria mekĩrĩte bahasha-inĩ ĩno Mwathani nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa mũthingu. Nĩ ndamahoera Ngai thĩ ciamũkĩrĩte na ngatho Baba, ngĩgũthaitha Ngai ona ngĩgũkaĩra mũthamaki wa Israeli atĩ ona ihinda rĩrĩ Ngai tũcokete nyũmba nĩ ũndũ wa mbia iria irendekana na gũkenda gwakwo Mwathani, atĩ Mwathani ũrohũthĩra mbeca ici ta ũrĩa warathimire mĩgate ĩtano Mwathani, ona ũkĩrathima ciũngũyũ igĩrĩ Ngai wa muoyo, andũ 4,000 magĩcoka kũrĩa ona makĩhũna na igĩtigara. Na rĩu Baba nĩkĩo ndĩrakũhoya atĩ mbeca ici Mwathani nĩ ũngĩciongerera na nĩ ũngĩcirathima Baba, ingĩrotuĩka cia kũhingũra mĩrango na nĩgetha mũthamaki ũtugi waku ũiyũrĩrĩre Baba. Na rĩu Jehova Ngai wakwa tũngĩkona maũndũ marĩa wĩkĩte Mwathani, no tũgacokia ngatho na no tũgakwambararia. Na rĩu Baba ndarathima andũ aya merutĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndahoya Ngai witũ kũngĩgakinya andũ marenda gũteithio Mwathani, kĩgongona gĩkĩ kĩa Ebenezer kĩngĩroka marĩrĩria Mwathani, Ngai witũ kwĩrutĩra kũrĩa manerutĩra Jehova, reke kĩgongona gĩkĩ gĩkamarĩrĩria Mũrungu mwega, magĩgakinya hatĩka-inĩ Mũrungu mwega, nĩ ũndũ we ũmerutĩire Ngai ũngĩkwamaririkana Mwathani, magĩgokererwo na mehithĩrwo nĩ thũ Ngai wa muoyo, ũngĩkamahithũrĩria hitho Ngai no ũngĩkamaingatĩra Ngai wakwa thũ ciao Mwathani. O mũthingu mangĩgatuĩrwo cira ũtarĩ wa kĩhoto Jehova, nĩ ũkarahũka na nĩgetha ũmarĩrĩrie mũthamaki, nĩ ũndũ wa ũmerutĩire Ngai wakwa. Twagũcokeria ngatho na twakũrathima, ũkĩmarathima ona ũkĩmeka wega, ũkĩrathima ciana ciao ona mĩgũnda yao, ũkĩrathima mawĩra mao Ngai na wĩra othe marutaga na moko mao, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Rekei ngĩambĩrĩria tũine rwĩmbo rwa kĩroho. Thĩinĩ wa rwĩmbo rwa kĩroho 228. Mboimwe ndirĩ ga wacina no nĩ tũkũina 228.
Vina adire na uruka na adire na ado kodo wakwa ne ma atwine ne kwa ga uruka ne ga toria ga uruka matwine iu ne kwa ga ika araga na rea amanaki inya vino adoraga na athena na aru arone ene ye atere ire gothie iguru ne kwa gauru oka ne egotaria gauroke matwile ko ne kwa gaika araga na rea amanaki inya ve no dora ana athena na ko inyere rio mo thenyo mwe nioga akinya jere thina ne gatoria gauroke matuine ko ne kwa gaika araga na rea manaki inya ona adona thina amuige na aru alone ne de na muyo ko mui iganu de no di igato ora ne gato aria gairoke matu ine ko ne kwa gaika araga na rea amanaki inya ona bare gene ene ya ro gedoro ne go toria de o okete itwa aria mwathani ne gato aria gairoke matuine ko ne kwa gaika araga na rea amanaki inya ona bure giura anene na adu menene ona koge na ota adaro ne goe omere elia ne gata aria gairoke matuine ko ne kwa gaika araga na rea amanaki inya ne go tweka diake ereti ya de no yo the o ginya rere agoi imera mosie wa amatuine ne go aria gairoke matuine ko ne kwa gaika araga na rea amanakinya mwathani wakwa kijoe joke ko unarwa joke uroke me noga ya roge dororo ne go toria gairoke atwine ko ne kwa gaika araga na manaki o ine go twekanya kereti ya roge dororo o ginya rere agoi imera mosie wa amatwine ne gotaria gairoke atwine ko ne kwa gaika araga na manakinya. Amen. Nyende wena gikurino rogo niguo twainaga uguo niguo rwiragwo ni kuinwo ini
Gĩkũrinũ. Yes. Rũu nĩ rũngĩ. Rũu nĩ rwĩmbo rũngĩ. Rũu nĩ rũngĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩ micaga Gĩkũrinũ kĩu twainaga na twainaga. You know, ndarĩ kana ka Mũkũrinũ. Na koguo nĩ twakĩinaga. Gwitũ gwatũraga Kũrinũ. Ũngĩarutire kũrĩa irio, mũngĩarutirie atĩ nĩ mũkũrĩa irio. Irio nĩ ciahoraga tondũ mũtirĩrĩa tondũ kahinda mwambĩrĩirie kũrĩa ũkaigua mũndũ nĩ arũgama nja nĩ ambĩrĩria kũina. Rĩu ambĩrĩria kũina rĩ, na ithuĩ twĩ nyũmba no mwatũkige agendi aya mwathiĩ kũ mwĩna thanju na rĩgu. Tũkũina rwĩmbo rũu ruothe nginya marĩtonya nyũmba. Marĩkia gũtonya twambia gwĩthĩnjaga mũno tũine rũu ningĩ. Rĩu andũ mangĩgĩũkĩra nĩ mwahũta irio no ikũhora. No ningĩ Ngai witũ akĩrĩ mwega, kwarĩ ũhoro mwega mũno na wa magegania na warĩ ũhoro mũthaka. Oi, Ngai witũ arogocwo. Amen. Jesu nĩ mwega. Jesu nĩ atwendete na nĩ thengiũ nĩ gũkĩmuona. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na kiugo kĩa Ngai na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũrĩa gĩathĩ nyambe njuge ũguo nĩgetha rĩrĩ we ũtauma na kĩndũ ũkũcarĩtie ũcarie oro rĩu thiĩ woe kamũgate karĩa ũratigĩtie kana ũkenyũ ka waru kana ũkawaru ka ngima o kĩrĩa wĩnakĩo na ũcoke woe maĩ kana ũgacai kana kĩrĩa wĩnakĩo nĩ tondũ thutha wa ũhoro wothe tũtanarĩkia tũtanatigana nĩ tũkũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani arogocwo. Na rĩu nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai nĩ ndĩramenya mathaa maitũ no mathiru no ndagĩka icio ndĩnacio nĩ ngwaria nĩ njũĩ ndikũrĩkia ndeto iria ndĩnacio ũmũthĩ tondũ na gwa gĩthũngũ ndinahota kũrĩkia nĩ ũndũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩathĩ. Na rĩu kwoguo ndaga gũcirĩkia rĩu ndũkae kũmaka we ũkaga gĩthomo na we ũtaceragĩrwo no wĩcigua rĩngĩ na we ũceragĩrwo na rĩngĩ ndũnahota kũigua ũngĩthiĩ YouTube ũhihinye kanyamũ kau ka YouTube wandĩke rĩtwa ritũ EGW2 EGWC nĩ ũgũtuona hau na nĩ ũkuona nginya ona iria ciothe twanahunjia kuma rĩrĩa korona yambĩrĩirie ciothe i hau. Nĩ ndathũrĩte mũno gũthiĩ kompiuta nĩ ndathũrĩte kũhunjia ngĩonagwo nĩ andũ itoĩ kũrĩa marĩ no rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ndomĩrĩirie nĩ ũndũ wa Mwathani. Koguo kũrĩ ũndũ mwega korona yekire Mwathani arokumio tondũ arĩa itangĩakinyĩrire rĩu nĩ ndĩmakinyagĩra na nĩ manjiguaga ngĩhunjia. Na we wathiĩ hau he kanyamũ getagwo prescribe kanyamũ kau ũrĩa gekaga wona wa prescribe tũtaragĩrwo nĩ andũ aigana maingĩrĩte na nĩ ũrĩa gũthiaga kũngĩkagĩa angĩ mekũingĩra Ebenezer nĩ ĩkambĩrĩria gũtũmagĩrwo mbeca gũtarĩ mũndũ ũĩ kũrĩa ciumĩte. Koguo ndĩrenda kuga atĩa we wendete Ebenezer na no wende kuona tũgĩthiĩ na mbere thiaga hau handĩkĩtwo hau hena karũri nĩ ta gakengere ũkahihinya nĩgetha onawe ũtuĩke wa prescribe na wĩre andũ arĩa ũrera nĩgetha rĩrĩ Ebenezer yateithĩka rĩ onawe no ũgateithĩka. Amen. Mwathani arogocwo tondũ mũtiroĩ no nĩ mwamenya. Okay, rĩu mwĩkĩke ũguo mwambie gwĩka ũguo ya Ebenezer na mwĩre andũ othe na mwĩre nginya andũ anyu nginya Kenya nginya kũu guothe ma prescribe na andũ arĩa megũkũ nao magũraga indo Sam's Club. Rĩu ndwĩkire ta mũndũ wa kĩrĩa Sam's Club akorwo nĩ ũgũraga indo Sam's Club wandĩke hau nĩ hakoragwo kanyamũ ketĩtwo smile eragwo smile something kanyamũ kau nĩ gakũhe organization ĩrĩa yothe ũngĩenda mbeca. Koguo wagũra indo ũngĩgũra indo na nĩ Ebenezer ũheanĩte nĩ mekũheo tũpeni kana tũcigana gaciringi kana kĩrĩa kĩrĩheanwo. Rĩu nĩ manyonagio hĩndĩ ciothe ndagũra indo na nĩ ndikwĩragwo ngaheane tũhũ Amazon ndagũra indo nĩ nyonagia Ebenezer yaheo kĩ ĩyo no njĩra ĩngĩ ya gũteithia Ebenezer na mĩaka ĩyo twĩnayo. Ngai amũrathime. Amen. Hallelujah. Ndeto cia thabarĩ nĩ ciathĩ kei tũthome kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngwenda tũrũgame na nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai na ngwambĩrĩria na kiugo gĩthĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia Gĩkũyũ twĩragwo twaragia na ihenya. He andũ wĩra-inĩ manyingĩrĩ nĩ tondũ mũndũ wakwa wa kũigua andũ aigana ihenya ageciria nĩ ndaria ũrĩa nĩ ndamwarĩria ũru no rĩu rĩrĩa tũrakĩaria kĩmwĩra rĩu ũguo nĩguo ndaciarirwo. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 22 Isaia 22 nĩyo ngũthoma na kamũhari Isaia 22 na kamũhari ka 20
na nä ngå coka thome ibuku rä a kå guå rä rio nawe å ngä hota kå rå gama tå thome kiugo kä a Ngai no å rå game na Ngai arokå rathima. Amen. Kiugo kä a Ngai kä rauga na nä ndigire maitho kä hingå ro kä a nyå mba ya Daudi rä ngakä igä rä ra kä ande-inä gä ake atuä ke må hingå ranä ri wa gå tigä na gå tigä te na må hingå rani na gå tigä må hinganä ri må hinganä rä ria na ahinganä rä ria na gå tigä te gå tigie må hingå ranä ri ona atä a. So tå thome thä inä wa ibuku rä a kå guå rä rio. Kå guå rä rio tå gå thoma kå guå rä rio ithatå. Kå guå rä rio ithatå na ngå thoma tå mä hari tå kuma må hari wa må gwanja. Nake må raika wa kanitha å rä a å rä Philadelphia mwandä kä re atä rä å guo nä guo oiga å rä a må theru o å rä a wa ma o å rä a wä na kä hingå ro kä rä a kä a Daudi å rä a å hingå raga na gå kaga wa gå kahinga ningä akahinga na gå kaga å ngä hingå ra atä rä nä njå ä ciäko ciaku atä rä nä njikä rä te må rango nä njä rä te må rango å ngä hungura atä rä nä njå må rango må hingå re mbere yaku å tarä å ngä hota kå hinga nä njå ä wä na hinya hanini na nä å tå ire wä menyereire å menyereire uge wakwa na ndå igana gå kana rä twa rä akwa atä rä nä ngå kå he amwe arä a a thunagogi ya Saitani arä a moigaga nä Ayahudi na tio nä kå henania mahenanagia atä rä Saitani arä a kå henania mahenanagia atä rä nä ngatå ma moigaga nä ngatå ma moke mainamä rä re mbere ya magå-inä maku na mamenye atä niä nä ngwendete tondå we å tå ire å menyereire uge å rä a wakwa na å kirä rä ria rä niä na niä nä ngagå ikarä ria ihinda rä a kå gerio rä rä a rä gakorwo mabå rå ri mothe rĩgirie arĩa matũire gũkũ thĩ. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Jehova nĩ twakũhoya ũcoke gũtwarĩria Mwathani Ngai witũ mahinda-inĩ maya mũthamaki wa muoyo we nĩwe wĩna kiugo kĩrĩa Ngai wakwa gĩtũbatarĩtie mũno nĩwe wĩna kiugo kĩa muoyo nĩwe wĩna gĩa gũtũhũnia ndagĩgũthaitha mũthamaki reke tũkũigue reke matũ maitũ makũigue tũhingũre nĩgetha tũkũigue na tũkũmenye Mwathani Ngai witũ hũthĩra nĩ ũndũ ndĩ mũro waku wa wĩra na ũkĩarĩria andũ aku Mwathani ona niĩ reke njigue kiugo gĩaku na nigetha rĩrĩ Ngai wakwa mũthenya ũmwe mũthamaki wa muoyo rĩrĩa kiugo gĩgakorwo gĩkinyanĩire rĩ baba witũ tũgakũgoca na tũgakwambararia twakũnenehia na twakwambararia o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahana twacokia ngatho. Amen. Maitho makoretwo na thĩna wa kuona ndiririkanaga mĩwani. Hallelujah. Ndeto iria twathoma twaigua ũhoro thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia ndeto iria irario hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia nĩ harĩ mũndũ wetagwo Eliakimu na Eliakimu akoragwo kwa mũthamaki Daudi nĩ wa raini ya Daudi na mũndũ wetagwo Eliakimu nĩwe wakoragwo ena kũrĩa kwahingagĩrwo indo cia bata na mũndũ ũyũ athiaga akahingũra na rĩrĩa ahingũra gũgũikara gwĩ kũhingũre na gũtingĩgĩa mũndũ ũngĩhinga na rĩrĩa angĩũka ahinge gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩtĩkĩrio kũhingũra tiga we wiki
ucio wakoragwo na kĩhingũro ehokeirwo kũrĩa kwaigagwo indo cia kana turecara kana indo cia bata. Na rĩu rĩ ndeto ici ikĩario haha ciario mũndũ ũyũ ũrathi-inĩ akĩgerekanio na Mwathani Jesũ. Mwathani arogocwo. Na thĩinĩ wa kũguũrĩrio twathoma atĩrĩrĩ Jesũ agĩathana kanitha wa Philadelphia wandĩkwo. Augire atĩrĩrĩ wandĩkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe ũnyitĩte kĩhingũro kĩu kĩa Daudi. Kĩu kĩanyitagwo gĩkahinga na gũkaga mũndũ ũngĩhingũra. Kĩu kĩahingũraga na gũkaga mũndũ ũngĩhinga mũrango ũrĩa hinga. Rĩu rĩ agakiuga atĩrĩrĩ atĩ we rĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Philadelphia rĩ nĩwe ũmahingũrĩire mũrango, nĩwe ũnyitĩte macabi ma kũhingũra na gũtigia mũndũ ũngĩhinga kĩrĩa kũhingũra. Mwathani arogocwo. Akauga atĩrĩrĩ atĩ mahinda marĩa andũ mekuo arĩa kana arĩa mamokĩrĩire kana arĩa maragia, andũ acio rĩ nĩ athunagogi ya Saitani maretua o nĩo a Ngai no kana nĩ mbarĩ ya Ayahudi no tio. Mwathani arogocwo. Na Mwathani arenda kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna andũ aingĩ mũno moigaga Mwathani agocwo. Kwĩna andũ aingĩ mũno maroiga oni a Ngai-inĩ. Kwĩna andũ aingĩ mũno mokĩrire mũthenya wa ũmũthĩ meharĩria mathiĩ kanitha, matiga maũndũ mothe mathiĩ kanitha. No ũndũ kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ eyũrie nĩ wa mwena ũrĩkũ, tondũ twaigua kũrĩ mekuo maretua atĩ nĩ Ayahudi no tio. Mwathani arotũteithia. Na nĩgetha no aroiga atĩrĩrĩ Mwathani akĩaria ũhoro wa kanitha wa Philadelphia atĩ niĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku na ngamenya atĩrĩrĩ atĩ we ndũrĩ wangana kana ndũnganĩte na nĩ wathĩkagĩra mũgambo wakwa wĩna kahinya kanini. Mwathani arokumio. Aroiga atĩ we nĩ njũĩ wĩna kahinya o kanini no kahinya kau wĩnako rĩ nĩ wakirĩrĩirie no kĩnjathĩkĩra. Na tondũ nĩ wekire ũguo rĩ narĩo ihinda rĩrĩa rĩa thĩna rĩ rĩrĩa rĩgakora mabũrũri mothe rĩ nĩngakũhonokia. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩngakwehereria ihinda rĩu rĩa thĩna. Na rĩu rĩ atĩ we nĩwe ũnyitĩte macabi. Rĩu Mwathani ndanyitĩte macabi ma kũhingũra tureca ya Daudi. Mwathani anyitĩte macabi ma kũhingũra ũthamaki ũrĩa wa tene na tene. Ũthamaki ũrĩa ũtarĩ mũndũ no kahingũra. Haleluya. Mahinda marĩa Jesũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana aroiga atĩ okire kũrĩ andũ ake mwene na andũ ake mwene matigana kũmwĩtĩkia no arĩa mamwĩtĩkĩririe makĩheo rũtha rwa gũtuĩka ciana cia Ngai. Rĩrĩa Jesũ ahingũrire mũrango ũcio tũingĩre niĩ nawe gũtirĩ mũndũ ũngĩ oigire tũtigũtonya. Mwathani arokumio. Nĩ ũyũ ũrĩa andũ a Isiraeli matũthũire. Andũ othe a ndũrĩrĩ nĩ mathũrĩtwo nĩ andũ a Ayahudi. Matingĩendire tondũ na kũu nja kwethagwo gũikaraga andũ a ndũrĩrĩ na atumia. No Mwathani Jesũ agĩũka akĩhingũra mũrango wa ũthamaki wa igũrũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. Akiuga tũtonye na gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria tũtonye. Mwathani arogocwo. Tondũ mũrango ũyũ ũikara wĩ mũhingũre o nginya rĩrĩa ningĩ Mwathani arĩũka aũhinge. Na rĩrĩa rĩhinga gũtirĩgĩa mũndũ wa kũũhingũra. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera nĩ ũndũ ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ ihinda rĩa tha, nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũgĩtonya ũthamaki-inĩ no nĩ kũrĩkinya ihinda rĩcoke kũhingwo. Na mũrango ũcio rĩrĩa ũrĩhingwo rĩ gũtikagĩa wa gwĩka atĩa wa kũũhingũra. Mwathani arotũteithia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai maandĩko marĩa ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ hĩndĩ ĩyo maragia ũhoro wa Ngai na makoiga Ngai nĩ mũtheru. Na nĩkĩo Ngai atangĩrora gĩko. Nĩ ũraririkana nginya na hĩndĩ makĩra Isiraeli akĩra Mutha oya andũ aya aku ũtware oya andũ aya tondũ Ngai akiuga niĩ ndatwarana nao nĩ ngũmanina. No ndĩmũnengerire mũraika atwarane na inyuĩ tondũ Ngai nĩ mũtheru na ndangĩrora gĩko.
na riu ri ungienda he mabuku ndirakobetie mana maheana uhoro wa Ngai ni mutheru ni maingi no ndiroire matatu ibu thiini wa ibuku ria Johana ria Ayubu 6 kamwari ga 10 ungithoma ni ukuigua uhoro wa utheru wa Ngai. Thiini wa Thaburi 22 na kamwari ga 3 ni ukuigua uhoro wa utheru wa Ngai. Thiini wa Thaburi 71 na kamwari ka 22 ni ukuigua uhoro wa utheru wa Ngai. Riu tugiuka kirikaniro kieru ri riu haha niho turaigua Jesu ui mwathani arotuteithia. Jesu arerwo ni mutheru thiini wa Luka 1 kamwari ka 35 ri Mariamu Jesu ona atari oka guku Mariamu akirwa atiriri mwana uria ugukorwo enda yaku mwana ucio ni mutheru mwathani arokumio ona atari aciarwo mwana uria uguciara ni mutheru ni uria mutheru we iguru muno. Na tondu gikuyu ringi ndimenyaga uria gikugite kana ni ta githunguri tareke tuthome kiugo kiu tuigue thiini wa ibuku ria Luka 1 kamwari ka 35 nake muraika akimucokeria akimwira atiri Roho Mutheru ni agoka kuri we naguo hinya wa uria wi iguru muno ni ugakuringithia kigunyi na ni undu wa uhoro ucio karia gagaciarwo getagwo gatheru o muru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mariamu ona atari aragia mwana koguo na Jesu agiuka ona agithaka we gwiciragia ati riu Mariamu hiye ciragia atia riria amenya atiriri kiria nguite githeru ni mwathani ekunjaragiria ati mahinda maria Mariamu akuite Jesu ndangiendire guthaka na kindu ona kimwe kingikira thina mwana ucio witha yake ni tondu ni mutheru na ko ni gutiga maundu no atige tondu kiria akuite niki ni githeru. Mwathani ekundirikanagia ati korwo twaguukirwo ni utheru wa mwathani tumenye kiria tukuite tutingitikira gwitukania na maundu mathi tutingitikira gwithukia ni tondu kiria tukuite ni kindu githeru. Mwathani arotuteithia. Naguo thiini wa ibuku ria Mariko na no uthio gathome ri Mariko 1 kamwari ka 24 ri ona daimono niciamenyaga ati Jesu ni mutheru. Mwathani arogocwo tondu cigire we mutheru muno wa Ngai ri niki woka guturia kina ihinda ritu ti kinyu koguo nginya kwa ngoma Jesu ni oyo ni mutheru. Hallelujah. Na agikorwo guo niguo kuri na nginya ona thiini wa Johana 6 kamwari ka 36 nginya 69 hau niho ndirenda ona tuigue maundu manene muno ati uhoro wa Jesu wa gukorwo ucio tukuite. Kiugo giakwa kia muthenya wa muthi na nginya ona ngadinera andu agikuyu ri kiugo giakwa kia muthenya wa muthi ri ni ati ucio unyitete masabi ma Daudi niwe Ngai witu. Ucio unyitete masabi ucio hinguraga gukaga mundu ungihinga ucio hingaga gukaga mundu ungihingura. Mwathani arogocwo. Riu ni muramenya mwathani arenda tumumenye wega tumenye we no na twimenye ithuĩ turia ati ithuĩ turi andu uguo turi andu oigire ati nie ni ngoka nie ndi Jesu na Roho Mutheru ni ngoka thondeke giikaro thiini wa ngoro cianyu. Koguo ri ucio kuwite masabi ri muoyo wa tene na tene ri aturaga thiini wakwa. Ucio kuwite masabi ri makuhingura murango na kwage mundu ungi uhinga ri aturaga thiini wakwa. Ucio kuwite masabi makuhingura murango na kana hinge na gutire wa gweka uguo uriugire uguo niguo gugutuika. Turakimakio niki mathina mayurite guko andu maritinda makihangaika andu ona matiramenya gugatuika atia rucio andu matiramenya gugekwa atia no ndukuri mundu wa Ngai ririkana ate muhingia wa ciiraniro uria wina masabi makuhingura na kuhinga aturaga thiini waku.
na koguo kiria gya kumakania thino tutiagereirwo ni kumaka tondu thamaki ucio wa matuini ri ni wogatukinyia kuo na koguo twakinya kuo ri no nginya tukahingurirwo. Haleluya. Bata ni gukimenyerera tutikae kwaga gukinya ni undu mwathani ni arenda tukinye. Thiini wa ibuku ria Johana 6 Johana 6 kama hari ka 68 na nginya 9 ndiraigua na tariwo na nginya tariu tandeo muriu ni roho wa Ngai guko kiroko ni gugwakanite mwaki he ni gugwakanite mwaki na ndaigua na tandeo roho-ini ucio ndio muriu ni kiugo kiu. Nake Simon Petro akimucokeria atiri mwathani tuguthie kuri u we ni we wina ndeto cia muoyo wa tene na tene na ithui nitwitikitie tugakimenya niwe uria mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Petro mahinda maria Jesu arakarite andu marikia kuga ni meguthie toni amera ni makaria nyama ya mwiri wake ena manywe thakame yake. Andu makiuga riwo nake no niambia gurumana auga ni tukuria nyama no ngiria nyama cia mundu. Andu makiambiriria guthie kiuke gaikiwa andu 70 makihunduka no mundu gwitwo Petro Jesu akimoria ati ona inywe ni murenda guthie. I love Jesus. Ni ngenagio ni Jesu. Jesu ndahana tanie nyona kanitha takarathira hinga igwe ihoru mwa Jesu aramoria atiriri ona inywe ni murenda guthie. Hey, ara matigara ona inywe ni mukwenda guthie. No Jesu akimwera Petro akimwira tungigithie kuri ungi wina muoyo. Hallelujah. Tuguthie kuri ungi wina muoyo. Kiria gigutuma tuturehe Jesu ni kumenya niwe wina muoyo. Mathina moka tukamenya Jesu niwe wina muoyo. Riria twarumwo muno na twamenwo tukamenya Jesu niwe wina muoyo. Koguo tutikuma kwa Ngai ate tondu tutire na gwa guthie no turaga kuma kwa Ngai tondu tumenyete niwe wina muoyo wa tene na tene na tugutura nake nginya ithiriro. Petro akimenya hitho iria mwathani Jesu arendanie nawe tumenye muthenya wa umuthi ati we ena muoyo wa tene na tene. Koguo ri ati ona muino arabaki ati ona ingikwa no ngathamaka ringi. Haleluya. Ati ona muthi ukorwo ndakua ni menyete wega ucio wina kihinguro gia kuhingura ona gikuo ndihingiririo kuo. Koguo hari ni gukua na gutura ni undu umwe. Haleluya. Mwathani arogocwo. Petro akiuga ati ucio niwe Ngai ucio wi iguru muno. We niwe moro wa Ngai uria wi iguru muno. Koguo ni riria twagia no guorio ari na ari ithe witu ni ogurio. Taru rugano ra twayo ni cucu ri toina rwimbo aririkana uria nyumba ngiaheire na ndoi kwaria githungu githi ucio ti Ngai. Koguo ni Ngai utumenyagirira ona kuria tutangihota kwiyaririria. Mwathani arokumio. Kungi tutire na ruga tutingiona ruga ya kuhota kwiyaririria no mwathani agokaga twaririria tondu ni eruge yo. Mwathani arokumio no ataurire ucio muraria nake ruge language ri oraria ruge oraria muthungu akigua ria cucu aragia na cucu nako aragua uguo ri aroiga akoiga kiria kio tondu ri ukane thimu akiuga na nengerwo thimu riu koguo ri ni kuonania atiri no rio etagwo ati akaheana ritwa ithe ucio ti Ngai. Koguo Ngai uyu akoragwo akimenya maundu mothe na korwo niwe twi nake tungikimakio niki tungiinainio niki. Mwathani arogocwo. Angikorwo andu othe no magutige no Jesu akorwo ndagutigite ndukana make ona ndukainaine ni tondu uthamaki wothe uri guoko-ini kwa Ngai. Mathabi makuhinga mari guoko-ini kwa Ngai na koguo gutire mundu ungigiria we wike uria mwathani arenda wike. Mwathani Jesu aroheo goci. Koguo ri tugacoka tukona atiriri kiugo kiria ngurikia nakio nigetha to njugire ndingihota kwaria muno tondu ni mathaa maitu ona nyanya ni ikinyire. Kiugo thiini wa tumwo kiugo na kiwenda guthi guthoma ni gutaria no ni guthi guthoma thiini wa tumwo 4
Mũrango wa 4 na mũhari wa 23 nginya 31 thiĩ ũthome. Paulo na Petro na Johana mũndũ nĩ ahona, nĩ mokĩrĩrwo, nĩ mahũrwo, nĩ matwarwo njera. Matinatwarwo njera tondũ nĩ mekũiyĩte, matinatwarwo njera tondũ nĩ mekũrumĩte mũndũ, no matwarwo njera nĩ mũndũ kũhona. Rĩu rĩ, makĩrwo mũtigacoke kũhunjia rĩĩtwa rĩu. Ũguo nĩguo merirwo makĩrekererio. No ũndũ kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, Petro nĩ amenyete Jesu ũrĩa ũnyitĩrĩire muoyo wake, atĩ angĩkorwo ihinda rĩakwa rĩa gũkua ti ikinyu, gũtirĩ kũndũ mũngĩndwara. Na rĩu ihinda rĩakinya rĩa gũkua, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhonokia. Mwathani arogocwo. Koguo ngoma ndakae gũkũinainia, ndarĩ ũndũ angĩka atahetwo rũtha kuma matu-inĩ. Na mahinda marĩa mũndũ gwĩtwo Paulo Petro merirwo matikahunjie rĩ, matiathire kwĩhitha tore aitũ tũngĩka. Ũngĩũka rutwo haha mbere na niĩ na kanitha kau nĩ gũka ngũkĩte gũcera, niĩ na ndimoĩ atĩ ona gũkũ atĩ we niĩ ndigũthiĩ rĩngĩ nĩ ngũnyitwo. No aya mathire gwetha andũ a ngwatanĩro yao, Mwathani arogocwo, mathire kũmetha kũrĩa marĩ, matiathire kwĩhitha, mathire kuo na makĩmera ũrĩa gwatariĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ makĩrũgama makĩrĩra na mũgambo ũmwe. Mwathani arogocwo, makĩrĩra Ngai na mũgambo ũmwe, makĩmuonia maũndũ marĩa merĩtwo matigeke. No makĩoya ũndũ ũmwe mahoire, matioigire mehererio thũ, no moigire Ngai tũhe usuja, tũhe ũmĩrĩru wa kũhunjia makĩria, tũhe ũmĩrĩru na nĩgetha tũhunjie. Ũmũthĩ nĩkĩ ũrahoya? Nĩ ũkũhoya ũmĩrĩru kana ũkũhoya andũ acio meherio, ũkũhoya thũ ciaku ikue, ũkũhoya acio marakũnyitĩte mone ũru? No ũrerwo ũhoe ũmĩrĩru na nĩgetha ũkahunjie Jesu. Mwathani arogocwo, atĩ nĩ kũhunjia tũkũhunjia Jesu, nĩ tondũ nĩ tũhetwo ihinda rĩa gwĩka ũguo, tũtigwĩtigĩra. Ihinda rĩrĩ gũthũkanĩte mũno, ihinda rĩrĩ andũ aingĩ magĩte kũmenya maũndũ marĩa mekuo. Okorwo nĩ ahunjia, makahunjia maũndũ nĩgetha mbeca cingĩre, makahunjia maũndũ marĩa megũkenia andũ nĩgetha mĩhothi yũke. Akorwo nĩo nĩ acirika, nao nĩo acio nĩ marĩrĩirio na maragĩrĩra ahunjia makiuga nĩ ũkuona ũrĩa magĩire, nĩo marĩaga mbeca citũ. Rĩu ũgakora nĩ kĩũndũ gĩokire tondũ ngoma arenda gũthogothania, tondũ nĩ aramenya Jesu nĩ aroka. Mwathani arokumio. No mũhunjia wothe ũkũhunjia etigĩrĩte Ngai, ahunjie na ũmĩrĩru, nake mũcinika wothe. Na nĩguo ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩ angĩkorwo mũndũ ndareka ũrĩa kwagĩrĩire, ndũkanetigĩre ũkĩmwĩra. Andũ nĩ manetigĩra, ndũkwĩra andũ anyu matigagũtige, ndũkwĩra ciana ciaku itigakũmene, ũtagĩtuĩkĩte nyina nĩ ũndũ wa kũmagũra. Na matirĩ ũndũ mũndũ magĩthiĩ magĩgũtuĩka aku, no nginya ũmahe kiugo kĩa Ngai. Na akorwo nĩ ona nĩ mũhunjia tani, akorwo nĩ ndatiga kwaria ndeto cia Mwathani, tũtige kũhaka maguta, njĩra hau ti Mwathani. Ona njĩra ũcio ti Ngai ũngĩkorwo agĩka maũndũ ta macio. No nginya tũkorwo na ũmĩrĩru. Na nĩkĩo Paulo oigire atĩrĩrĩ, atĩ onake we mwenyewe tũmũrũmagĩrĩre o rĩrĩa arũmĩrĩire Mwathani. No tũngĩkora Paulo nĩ aroimire nja ya Mwathani akoiga tũtikamũrũmĩrĩre. Mũngĩũka mũthenya ũngĩ mũkĩhunjia injiri ĩngĩ, mũtikanamĩrũmĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ gũkorwo injiri ĩno noyo ĩrĩ na muoyo. Maũndũ maya mangĩ mothe nĩ megũthira. Ona ingĩenda ciana ciakwa mũno matu-inĩ ndikamatwara. Ona ingĩhunjia mũno matu-inĩ matigokwo nĩ ciana ciakwa tondũ nĩ ndahunjagia. No nginya ndĩmere mende Mwathani. Na magakwenda Mwathani nĩ magathiĩ riko. Mũthamaki Mwathani Jesu arogocwo. No nginya twarie ũhoro wa ũrĩa wa ma. Na nĩkĩo Mwathani arenda tũhoe ũmĩrĩru. Tũhoe ũmĩrĩru. Tondũ maũndũ mamwe no matũme ona nginya ũragwo nĩ kuuga, kana ũingatwo ũrĩa ũrĩ, kana no ũbutwo wĩra. No akorwo nĩ ũhoro wa moraria, Mwathani nĩwe ena kĩhingo gĩa kũhingũra. Ena kĩhingũro gĩa kũhingũra wĩra ũcio, na akorwo nĩwe ũkũhingũrĩire gũtingĩgĩa wa kũũhinga. Mwathani arogocwo. Na akorwo nĩwe ũngĩhinga gũtingĩgĩa mũhingũri, ona angĩkorwo makwendete atĩa.
koguo no muhaka tumenye ati ithuĩ haha nĩ Ngai tũkuĩte mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũrahingũra akĩhingaga tũgĩka maũndũ mothe nĩ twĩke tũmwĩtigĩrĩte o we nĩ twĩke tũkĩmũmenyaga wega nĩ twĩke tũgĩkũranaga na mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ kũrĩa gĩathĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngũkũhoera atĩ Ngai witũ arokũhingũra maitho akĩhingũra maitho arokũhingũra maitho akĩhingũra meciria arokũhingũra meciria na nĩgetha kiugo gĩake gĩkorwo gĩkĩa ũingĩ thĩinĩ waku na nĩgetha rĩrĩ ũkĩona ũkamenyaga gĩtũmi kĩa ũmenye no kĩigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue Mwathani arogocwo. Ndeto icio ningĩ nĩ nyingĩ na nĩ tũkaria mũthenya ũrĩa ũngĩ ndĩrũgama haha no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda o mũndũ etuĩrie atĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ nyendete Ngai na ngoro yakwa yothe ta andũ a Philadelphia. Kahinya nĩ kanini ndĩ nako nĩguo no kahinya kau gakwa kanini rĩ nĩ nyendete Mwathani Jesũ nako kaindo kau gakwa kanini ndĩ nako rĩ nĩ nyendete Mwathani Jesũ angĩũka arũgame haha angiuga atĩa igũrũ rĩa kũmwenda angiuga atĩa igũrũ rĩa kũmũtĩa angiuga atĩa igũrũ rĩa kwĩrutĩra tondũ mahinda maingĩ tũtiendaga ũndũ wa gũtwagithia thayũ. Ũririkane Petro mahinda maugire no matigũthikĩrĩria andũ rĩ ũndũ wothe nĩ ũngĩahanĩkire kũrĩ o na moragwo kana gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ no rĩu ithuĩ ona kwĩrwo sacrifice thĩnjo wĩhe thĩnjo kana ũheane thĩnjo nĩ kaũndũ kanini mũno ndũngĩtĩkĩra nĩ ũndũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ namo matukũ ma mũthia nĩ gũkagĩa andũ endi na nĩmo tũratũra rĩu andũ nĩ kwĩenda o niĩ ngĩe nakĩo nĩ niĩ ndĩrenda niĩ rehere gũtirĩ mũndũ ũreciria ona ũhoro wa kiugo kĩa Ngai gũtirĩ mũndũ ũreciria ona ũhoro wa mĩoyo ĩrĩa ĩrathiĩ kwa ngoma andũ endi andũ matetigagĩra Ngai arotũkania Ngai arotũteithia na nĩgetha mũthenya ũrĩa Jesũ arĩcoka tũrĩrwo nĩ twĩkĩte wega na twĩrwo tũtonye ũthamaki-inĩ wake. Rekei tũrũgame. Hallelujah. Mwathani ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩ kũrĩa gĩathĩ nĩ ndagũthaitha mũmbi wa igũrũ na thĩ ũthuthurie ngoro citũ Mwathani thuthuria maroho maitũ Baba na nĩgetha Ngai wakwa kũngĩkorwo kwĩna kanyita ka ũru Mwathani ndagũthaitha nĩ ũngĩgatheria nĩ ũngĩkeheria Mwathani na nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩaku Baba. Gĩathĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani andũ magĩkĩrĩa Jehova reke hinya waku ũikũrũke Ngai arĩa mabataire kũhonio mahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na arĩa mabataire kũhingũrwo maitho mahingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Awa mũthingu nĩ twakwĩrekereria nĩ twakwĩnengera nĩ twakwenda o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho. Tũrũgamĩte oro ũguo Pastor Kĩgũrũ nĩ ekũhoera element na wewe mũciĩ o kĩrĩa wĩna kĩo woe na nĩgetha tũrathimithie mbere ya Ngai. Ngai tũhoe nĩ tondũ wa gĩathĩ Ngai mwega na mũtugi nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa thakame waitire mũtĩ igũrũ nĩgetha tũgatuĩke a kũgũrwo na tũtuĩke Mwathani akuithani hamwe nawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa tũririkania atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemanagia tũkarĩa gĩathĩ nĩ tondũ wa kũririkana thakame yaitirwo nĩgetha tũtuĩke a kwĩhorwo mehia nĩgetha tũcoke gũtũgwo ciana cia Ngai. Na tũkarega mwĩrĩ waku thĩinĩ wa mũgate tũkaririkana mwĩrĩ waku ũrĩa waunangirwo nĩgetha tũkagĩa na muoyo wa tene na tene. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mahinda maya thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ici iria Mwathani ũrehete ũngĩmateithia Mwathani kũririkana thakame yaitirwo ũrĩgongona rũrĩa rĩrutirwo mũtĩ-inĩ nĩgetha tũkona muoyo. Gũteithia Mwathani gũikara mĩtũrĩre ĩrĩa ĩgũkenagia ũrĩgwo na mahinda marĩa megũka Ngai nĩgetha mahinda mamwe tũrĩtũraga Ngai watũrora Mwathani ũgakenio nĩ ithuĩ nĩgetha Mwathani tũkaigwatĩra kĩrathimo. Rathima gĩathĩ gĩkĩ Mwathani na tũgĩkĩrĩa ona arĩa me mũciĩ Mwathani na no mende kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kĩrĩa gĩothe magĩkorwo marahũthĩra makĩririkana mwĩrĩ waku Ngai ona thakame ũrokĩrathima nĩgetha Mwathani tũrathimwo twĩ hamwe Mwathani nĩgetha Mwathani ona mahinda maya ũgĩtuĩka Mwathani wa gũtwarĩria o mũndũ na rĩĩtwa rĩake nĩgetha Mwathani tũikare kũringana na mũbango waku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. O mũndũ nĩ ũkĩoe gĩathĩ o mũndũ na arĩa mwĩ mũciĩ ũnyite kĩrĩa wĩna kĩo na ithuĩ twĩ haha ũnyite ũrute mũgate ũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩo no coke
wetani twetanirire. Nigukorwo ni ndamenyithirio ni Mwathani uhoro uria ndamukinyeirie inyue ati Mwathani Jesu o utuku uria akunyanirwo oire mugate na arikia gucokeria Ngai ngatho akiwenyura akiuga atiri uyu niguo mwiri wakwa uria uheanitwo ni undu wanyu, ikagai uu nigetha mundirikanage. Na riu twaria mugate o tukiririkana mwiri wa Jesu uria waheanirwo ni undu witu na twa uria thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru. Mwiri wa Jesu. Ninge o undu umwe irio ciarikia kurio akioya gikombe akiuga atiri gikombe giki nikio kia kirikaniro kiria kieru thiini wa thakame yakwa, ikagai uu hindi ciothe nigetha riria murikinyuagira nigetha mundirikanage. Na riu twanyua thakame no tukiririkana thakame ya Jesu Kristo ya kirikaniro kieru na twamenyua thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru. Thakame ya Jesu. Mwathani ni ndarathima andu aku mahinda-ini ma miarahuko ya umuthi. Mwathani ni wega ni tondu wa giathi kiu twaria. Na riu Jehova niguo ndakiaria thiini wa ritwa ria Jesu ati mundu wothe waria giathi giki muthenya wa umuthi gutigutuika ati no tondu ni kiambiriria kia mweri, no ni mekugia na ngwataniro ya theru nawe Mwathani, ni mekuhonio merimu na ni megukurwo maundu-ini maria mothe menamo, gugikorwo kuri undu ona mo magiteire hinya Mwathani, gugikorwo kuri na maundu maragerera Baba, ni ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu na undu wa thakame no woigire ni yakirikaniro kia irotuika ya kumatheria ona kumakura Ngai, irotuika ya gutua ngamenyororo yothe ya mucukani nayo mirimo yothe magikorwo nayo niyo twaunanga na undu wa thakame ya Jesu Kristo, niyo twaunanga na twiga mahurwo maria wahurirwo iboko ire njaga 39 wahurirwo nigetha andu aku mahonage. Na utwaria kuhonio thiini wa miri yao kuria gugiko kwi mundu murwaru meciria ona kioro muhonia na undu wa thakame ya Jesu. Na riu Ngai ndahoya riumagariro riao na ihundukiro riao macoke kurathimwo niwe Ngai, makiumagara ni arathime na makihunduka ni arathime, ni arathime uciari-ini wao Ngai na mahiu-ini mao, ni arathime mawira-ini mao ona nyumba ciao, ni arathime Ngai wakwa kuria guothe maregeragira Baba. Thengio Ngai ukimateithia Mwathani ona kuhunjia injiri ni undu Jesu ni uroka. Twacokia ngatho na twakurathima o ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu twahana twacokia ngatho. Na riu wega anitu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanio ya Roho Mutheru irogia na iguru na hingo ciothe tene na tene. Amen. Amen.